Mũgũnda ũyũ wa mũtitũ wa Karura ũrĩa ũrerĩkana wendirio nĩ minista wa tene thirikari-inĩ ya kerĩ kũrĩ gĩkundi kĩa aki a nyũmba cia ũikaro warĩ wa ĩka 17 na rĩu taito cia mũgũnda ũyũ nĩ cikanjĩtwo na gũcokio moko-inĩ ma mũingĩ kũhetũkĩra mũtitũ wa Karura. The intention of that particular individual or other company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. Ũrerĩkana wambĩrĩirio kwendio gĩcigo kĩa ĩka 6 na gũcoka kwendio ĩka ingĩ 9 iria cianyitithanio hamwe iratuĩka ĩka 17.2. Mũgũnda ũrĩa maugĩte thogora wake nĩ ciringi bilioni 2.8. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura forest. EACC yatwarire cira ũyũ igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2007 na thutha wa mĩaka 18 nĩrĩo kĩhoto kĩonekana na mũgũnda gũcoka kũrĩ mũingĩ. 23rd of October this year, we've won this particular case, and this parcel of the two parcels of land which was later amalgamated into one was recovered back to the public. EACC yugĩte ĩgũtigĩrĩra mĩgũnda yothe ya mĩingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ tũria nĩme na ameria mata na indo cia mũingĩ nĩ cigũcokio. We will ensure we safeguard all public property. It doesn't matter the period it takes, but we will recover back all properties that were illegally acquired and revert them back to the owners, the public. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni.